Asanti sana nĩ ũndũ wa gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Mũnyaka kũrĩa Westlands arauga rĩu thikũ ici ndaretwo Wanjikũ, etagwo Wagio nĩ ũrĩa agiũranĩtio. Nĩ ũrĩa Atatuĩkĩtwo ta Nĩ kũiyũra. Ũrĩa agiũranĩtio. John Kimani Ngure akauga Mheshimiwa is on is spot on. In the 70s we had efficient county councils and municipality governments. Kajo akauga that raised own resources. Some were more solid than the national government. Murang'a County Council, what went wrong? Nĩguo arauga. Ũcio ũngĩ akauga hai Njenga, county ya Isiolo ĩna aruti a wĩra matarĩ marĩhwo kuma mweri wena. Imagine. Ĩ April. Nginyagia ũmũthĩ. Aigua. No yarĩ budget year last year. Ĩ akauga Na nĩ marĩ arĩhe. They had all the money they wanted. Akauga na aruti a wĩra, MC ũcio mwĩre aruti a wĩra nĩ marĩaga na makanyua. So nĩ angĩ aingĩ mũno. Morning Kĩmũrĩ, tell Alice Wahome welcome back No, sana. Alice Wahome, ũmwĩre ũtu Alice Wahome. Nĩguo ndĩrenda kũmwĩra, ngwĩciria nĩ wona Alice ũrĩa ũtarĩ ho. Na please, ngwĩciria nĩ kũigua araigua wega Gũkena, akuona. yeah, the point is taken home. Gũkenererũka. Akauga he kabarabara wathire getagwo ga Kĩganjo, kwa saba. Akauga barabara ĩyo nĩ ta yatigĩirwo kĩrumi kuma wathiĩ, hatirĩ mũndũ ũtindanĩgĩrĩra nayo. Asante sana, njamba ya wĩra. He mũndũ ũratũrũnga aretwo Calvin Green wa Ng'ombe. Akauga nĩkĩ mathabu macio manyu ma 149 nĩ aca. Arauga 327 billion minus 316 is 11 billion, koguo agacigaĩra Divide by 47. 47 igoka 235 million. Yes, that's a lot of money. No, atĩrĩrĩ, No nĩkuo tũiga atĩ na nĩkĩo tũroiga kĩmũrĩ gĩkoragwo gĩ kĩao Nĩ kĩao. na nĩtwakena mũno mũno. Kĩa mũndũ. No tũtanathiĩ kwĩ Zakiri, teke tũkũrie kĩũria. Kĩũria. Ngwenda kwĩrĩra hamwe. Atĩrĩrĩ mũhecimua, gwatuĩke atĩ mũhecimua Ũrakena mũno. nĩ ngũgũcoka rĩu. Gwatuĩkire atĩrĩ, ta rĩu kwĩna kaunti tũraragĩrĩria haha ĩ, gwatuĩka atĩ over 30 MCAs nĩo mahetwo matenda ma contract, atĩ kĩrĩa kĩratũma mũrũe nĩ tondũ nĩ inyuĩ mwakaga mabara kana nĩ inyuĩ mũrehe. Rĩu mũrona indo ici 500 Igũtũra. nĩ mwahũta mũno, rĩu nĩkĩo mũrarũa atĩ mũtirĩ na bata atĩ no ngũragwo ũhoro wa mĩcara, aca, tondũ nĩ inyuĩ either nĩwe ũtwarire mũndũ agĩtwara toothpick kana mandathi kana kĩ. Rĩu mũrona icio ciagwa mũtiona woe, koguo nĩ wĩyendo wanyu. Haya, thank you. No wĩyendo ũyũ rĩ, wa mũndũ no akĩambe ũkĩũrie rĩ, ũgĩũkĩte ũgakorwo kwĩ ma MCAs, ũgakorwo kwĩ ma governors na ũgakorwo kwĩ ma senators, mũndũ wothe ũramenya ũrĩa devolution ĩrauga, ke twambe tume hau tiho ndĩ. Tondũ gavana nĩwe mũheaga mawĩra. Ti ũhoro wa governor. Gavana etaga atĩ CC ũcio eragwo gavana Njenga augaga atĩrĩrĩ, CC ũyũ wakwa na rĩu CC ageta ũyũ wa Chinga na contractor akamwĩra thiĩ mũkaiguane mwĩna kĩrathimo kĩa gavana. Ndĩritũ- Koguo rĩu haha nĩho indo cianyu cionekaga. Ndĩritũ wa ihũrani, ke ngwĩre ũndũ ũmwe, na ũyũ nĩ wĩtĩkio kuma ngoro yakwa. Ta rĩu wĩra ta ũyũ wa OMCA niĩ ngĩhetwo nĩ andũ a Cinga, niĩ ona korwo ndiũrutaga nĩ ũndũ wa mbeca no ũreme, no ũrĩa mũhecimu iguire uga tondũ nĩ rĩtana. Kweli. Rĩtana na nĩ ona ũngĩ. Rĩa kũrĩa. Ah, ti rĩa kũrĩa. Ah, bo tige we. Nĩ ũkũrĩa, Oh, aya, cira sawa. twagĩthira. Tigana. Tondũ nĩ rĩtana, ona ũngĩambwo mũtharaba-inĩ ũrĩa mũhonokia witũ ambirwo no wĩtĩkĩre, na ti ũhoro wa raithi. Na ndiĩ kana ndakwĩrire haha njĩkwĩra niĩ wondi yakwa na andũ a wondi yakwa no makwĩre kana nĩ mohiki-inĩ kana nĩ maendeleo-inĩ marĩkũ kana nĩ mĩciĩ kwagĩa na maombolezi, ngoragwo nao full time. Kuoguo ti ũhoro atĩ na kũrĩa kĩrĩa ndĩrakwĩra na gĩkĩ nĩkĩo kiumĩte right na nĩ waigua na adjustment ĩyo nĩ yekwo njega mũno ya gũtuĩka nĩ 235 million. Na nĩ ndacoka ndaririkana twĩ kũrĩa semina-inĩ mbeca iria cianganĩtio Nyĩrĩ nĩ milioni 800. Anga mainya. Ĩ, milioni 800. Per month or per year? Paia. Paia rĩu nĩ ũrokora revenue nĩ ciringi 30 irĩhagio harĩa parking na gũkũ. 804 million. Ĩĩ, ngwĩre harĩ handũ tũtariuma rĩu. 235 million ũmenye icio nĩ mbeca nyingĩ mũno, na ngakwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ wa gũ support na nĩ nyambĩrĩirie mwario wakwa haha ona mheshimiwa matanoka uma wa kuga he watchman ũraraga heho-inĩ. Nĩ agĩrĩirwo gũkorwo arĩhĩtwo na mwĩrĩ ũtarĩ mũtinyu mũico. Harĩ mũndũ ũraraga na ambulance kũu agĩthiũrũrũka gũkua andũ, mũcara wake nĩ agĩrĩire nĩ gũkorwo akĩnengerwo. No ngakwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩwaigua wega Njenga, mũndũ auga hau atĩ Isiolo rĩ, kuma mweri wa kana rĩ, matirĩ marĩhwo. Ĩgatũcokio harĩa ndĩramwĩra That is all financial. atĩ No no nĩ tondũ gavana ndaroya ĩ Nĩ kana tondũ kana nĩaroya. nĩ kũmbia. No Ĩtikũrega kuoya. Ahe, mweri wa kana rĩ, ũmenye nĩ the last Njenga. akendekia kendekia mheshimiwa Financial year. kendekia Financial year. ũmenye nĩ the last financial year Na matirĩ mararĩha. which justifies Yes. ũrĩa ndĩrakwĩra Atĩa? atĩ andũ aya magavana nĩ marathiĩ hihi magakĩrĩha maũndũ mbeca imwe thikĩrĩria kendekia mheshimiwa nĩ ndagũthikĩrĩria nĩ ndiraria Eh, ũkĩaria sawa ĩke. Mbeca igathiĩ ikahana ta igwĩka atĩa, ta igũkundera nona, na rĩngĩ ũthikoraga mũndũ ũrĩa ũraigua ũgakora ndarĩhĩtwo rĩ, nĩ andũ metagwo cashews, na cashews wĩra ũrĩa marutaga, marutaga wĩra ta bunda. Ngakiuga atĩrĩrĩ, Eh, ndũkĩwakiwa ta bunda. No he handũ ndĩrenda gũkorwo- nĩguo Njenga. kendekie mheshimiwa. Na- na muhe Koguo handũ ngauga correct. atĩrĩrĩ, ngauga atĩrĩrĩ mheshimiwa, Ndĩritũ nĩ tunya mwaro ũcorrect. rĩu. Kiugo nĩ gĩkĩ. Hagũra mwaro Ndĩritũ Amba nawe. horere, kiugo nĩ gĩkĩ na nĩ mũkĩaria ndiraria. No, Kiugo nĩ no, kwaria gĩkĩ waririe. mũti eh mũtingĩ ndareri-inĩ. Rĩkia. Kiugo nĩ gĩkĩ, niĩ niĩ ndĩroma na kiugo kĩmwe. Ĩ mwaga kũrĩhwo tondũ kũratuĩka ona magavana maya ũratetera Njenga rĩ, rĩmwe nĩ marareherwo mbeca Correct. magatwara maramu-inĩ, magatwara pending bills, magathiĩ Mbeca. kũrĩha kũrĩa mekuona kickback. Ndĩritũ, Njenga, ah, hau Ndĩritũ, nĩho ndagũthondeka. okorwo magavana nĩ marareherwo mbeca magatũmĩra ũru rĩ, magoti mekũ mũtimatwara magoti-inĩ. No niĩ kiugo gĩakwa nĩ Kũhũthĩra kĩmwe. ũru. Ĩkaria kendekie, kiugo gĩakwa nĩ kĩmwe na hau gũtirĩ mũndũ Rĩkia ũngĩnduta. tũtikoneke ta twahatĩrĩria rĩ. Ĩĩ, kiugo gĩakwa na harĩa hatirĩ mũndũ ũngĩnduta. Wanjikũ nĩ ũraigua rĩu arauga etagwo wagio nĩ ũrĩa aingĩhĩirio kĩ Mathĩna. Mathĩna ma tax na kĩ, na ho gũtirĩ na compromise. Wanjikũ nĩ aretio igoti na akaruta igoti, no nginya Wanjikũ acokerio mbeca cia kũmũhe services iria arabatara kũrĩa macinani, sawa. and there is no debate about that. Njenga, reke nyambe correct njambe ĩno mũrata wakwa mheshimiwa. Wa mbere mũndũ ũgwĩtwo Waihũra mbeca cigĩ no no igua acio nĩ kuma April ĩyo nĩ old financial year, Ĩĩ. the past, meaning 2018. yeah, Yes, meaning 2018. mbeca icio ciakinyire tene. Igĩthira. Tũiguane Waihũra, hatirĩ handũ hau thirikari ĩna mbeca icio cia kaunti ĩyo Ona hĩndĩ matarĩhĩte matiendaga andũ. kuongerera. Mbeca Nĩ he ciagĩthirire. wega Wanjikũ nĩgetha athikĩrĩrie kũrĩa macinani, ndaregete kũrĩhwo tondũ national government nĩ ĩregete na mbeca ciao, aregete kũrĩhwo Tondũ tondũ mbeca mbeca nĩ ciathirire. tondũ mbeca nĩ ciaingĩrire akaunti yao mũndũ wĩtagwo igĩthira. Njenga. Na mũthuri ũyũ nĩ atũheire ndeto atwĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu kũrĩa kwao Mũrang'a rĩ, 67 nĩcio cithiaga kũrĩ aruti a wĩra, 33 nĩcio cithiaga development-inĩ. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, he mbeca cia aruti aya a wĩra ciarutirwo cigĩtwarwo kũrĩa ciatwarirwo, na matige kuga development-inĩ korogwo nĩ development Waihũra rĩ, tũngĩonete maendeleo maingĩ mũno kũrĩa macinani. So mũndũ Wanjikũ nĩ ohĩgire mũno mheshimiwa, nĩ nĩ Wanjikũ ũrĩa ndĩrandiraga nake ha ũraria na andũ embe nĩ maramenya okorwo mbeca nĩ ciatũmirwo Waihũra, mũndũ ambe athi ere andũ ake arĩa mamũrutagĩra wĩra, we ndwarĩ wa bata nyambe ngũrĩhe, he kĩndũ kĩngĩ kĩarĩ na bata gũgũkĩra. Gũcokerera hau Waihũra, we ndwarĩ na bata gũkĩra kĩna, tondũ mbeca ciaku ndatwarire kĩna ngiumenya we no ũhote kumĩrĩria kuma mweri wa kaigana Wa kana. Wa kana no ũhote kũmĩrĩria. Twambe tuge hau ũguo, na njoke njĩre mheshimiwa atĩrĩrĩ, haha ndagoke gũthaka na Wanjikũ. Wanjikũ tũrageria kuga atĩrĩ, Waihũra, nĩ kũrĩa tũrerirwo mbeca iria cirarogotirwo rĩ ti njiganu, ici nĩcio ciĩho, ambai muoe mbeca, na tũtiraiga atĩ mbeca ici thiritwendi kĩrĩa gũthiĩ macinani ti njega, nĩ njega, but as for now, as how things are, this is the amount of money Supplementary budget yũkaga rĩ? that we have. Ĩyo ĩkarĩra hena kaũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa hena kaũndũ Hena kaũndũ nĩ introducagwo rĩu kũngĩthiĩ kuonekane hena handũ harendekana he kĩũndũ kĩa bata kĩrekwo na no kũrĩa Ĩtarĩ ĩgetwo budgeted. kũrĩa Kana ĩĩ, nĩmarenda no kũrĩa gũcenjia ĩgathiĩ mĩrandi. kũrĩa national government nĩgetha ĩhote kũhetũkio. So it is good to tell the people andũ arĩa matarĩhĩtwo kuma mweri wa ĩtatũ, mweri wa ĩna, mweri wa ĩtano, ti atĩ mbeca citiathire Nĩ thĩna kaũndũ wa magavana mao. nĩ thĩna wa magavana mao makiona atĩrĩrĩ, andũ kwamba kũrĩha andũ ti wa bata Njenga, He maũndũ he maũndũ mangĩ ma bata Marĩhe gũkĩra contractor. gũkĩra maũndũ marĩkũ. Nĩ kuonania matigathiĩ kũhũrithia national government kwĩ Wanjikũ atĩ Wanjikũ nĩ aregire na mbeca ciao. That is a wrong notion Exactly. ya kwamba kuga, na nĩ he bata mũno andũ makamenyaga ma na makaria ma mũndũ ũgwĩtwo Njenga, nĩgetha Wanjikũ akamenyaga atĩ the way things are and the way how things should be done at the county level. Reke njoerere hau were mwaro nduwe njuge Tũgĩkĩria. atĩrĩrĩ, I endorse everything she said rightly. Reke ngwĩre kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩ gũkũ rĩu ti kĩrĩndĩ gĩa Kenyatta ũrĩa wa mũnene, na ti kĩrĩndĩ kĩa Moi, na ti kĩrĩndĩ gĩa Kibaki. Kĩrĩa mwoka mũkamaikia irima rĩmwe ta ng'ondu, mũkamahingĩra na mũkamera nĩ Ngai woma gũkũ ndoiga mũrĩrĩa na mũkanyua na mũkainũka. Kĩrĩndĩ kĩu mũgoka mũhũre ngengere rĩngĩ moime ta mbũri maumĩte nja. Kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩho, and you can see the messages ndĩnacio, wĩnacio na thimũ cianyu mũraciona. Andũ arĩa maratwarĩria haha rĩ, some of them are more informed than we are, na nĩ marona na maitho ma ti wa rũthiomi na ti andũ aritũ, tondũ rĩu wabici ciothe ciĩkĩrĩte inoro. They want to follow this debate on devolution. Reke ngwĩre, ũmũthĩ ũyũ gavana wothe ũratũthikĩrĩria na nĩ mathikagĩrĩria kĩmũrĩ wega wao, ngũmera ũũ: kuma 1961, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na serious discussions on independence, all the way nginya 2010, Murang'a County gwitũ gwaikũrũkĩte less than 1 billion shillings. Thika, Kiambu nĩ kwarĩ na mbeca tondũ nĩ mũkĩũĩ nĩ makuhĩrĩirie. Magĩkombera national government. Nĩo makombaga hĩndĩ ĩyo. Magĩkombera Ũmũthĩ ũyũ national yes, government. na nĩ mũthubarĩ ũcio kũgwetete. Hĩndĩ ĩyo nyuma ũhiki wa hiti nĩ njiguire agweta mĩthubarĩ nĩ yonganagia mbeca na mĩamĩa. Magakombera national government. Kwao Nyĩrĩ gwaikũrũkĩte less than 1 billion. In 2011, hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na Kĩnuthia wa Mwangi, a transitional authority, nginya rĩu tũraria nawe 2019, Murang'a gũikũrũkĩte 7 times 7 billion. Koguo gũikũrũkĩte 49. billion 49. Kiambu cirathiĩ kũringa igana. Nyĩrĩ kwao gũikũrũkĩte billion 53. Nderire andũ atĩrĩ, na nĩngũmacokera ũmũthĩ, bilioni ũngĩbunja ngiri ici ngũrũ, amba tige na ici njerũ, ũngĩbunja bilioni ĩmwe ngiri ngiri, ũcibange raini, ĩno nĩ ngiri, ĩno nĩ ngiri, ĩno nĩ ngiri, ĩno nĩ ngiri, ũcibange kuma haha CBD cingĩthirĩra Voi. Ũngĩcibanga ũikũrũkĩte na Mũrang'a cingĩrĩkia Mathioya cioerere Othaya. Ũngĩcibanga ũthiĩte na gũkũ cithiragĩra Mau Summit. Bilioni ũguo ĩmwe bumper to bumper, ngiri ngiri, mbeca icio cithiaga kuma county. There is nothing monumental to show kuma Sagana gũikũrũka. There is nothing monumental to show kuma Sagana gũikũrũka kwao. There is nothing monumental kuonania Kiambu andũ no mararĩo nĩ ndutu kũrĩa marĩagwo. Cancer no ĩroraga andũ maihũire mĩciĩ ona angĩ mũtimoĩ. Gũtirĩ ũndũ tũngĩona, ũndũ ũngĩonania 1 billion. At least Kitui no kuoneke mbeca, Kikotek at least no muone, mwathiĩ Eldoret mũkuona maũndũ marĩa marekwo. Ũmũthĩ ũyũ as we talk, kĩũria nĩ kĩmwe. Tũtige kũria mũrongererwo kĩ, nĩ tũrie atĩrĩrĩ, kĩrĩa mũkoretwo nakĩo rĩ, kĩha tũrona kĩ? What can we show? Na ndũranjugaga ũũ, magavana maitũ korwo nĩ marĩ, korwo nĩ moĩ Ngai, mangĩthondekete infrastructure ĩngĩoneka kaunti iria 10 nderitwo tũragakayagĩra, 10 counties mathondeke narĩ thibitarĩ ĩmwe, mathondeke kana meke mbawe thibitarĩ ciothe, gũtuĩke ya Nyĩrĩ nĩ ya cancer, gũtuĩke ya Murang'a gwitũ nĩ ya TB, gũtuĩke ya kũndũ kũngĩ nĩ ya gwĩka maũndũ ng'ania, but there's nothing to show. Nĩkĩ? Tondũ horera mwana witũ, ndũkae kũrĩo nĩ kĩrĩa, horera nĩ ũkũrĩo nĩ Thank you. We, mũthuri ndauta Rĩu horere. Yatuĩkire mũthuri. Na nĩ wega rĩu Nĩarora gwĩka ũguo. njĩra, nĩarora Nĩ wega njĩra, tũgĩuga nĩarora atĩrĩrĩ, njĩra. rĩrĩa tũraria rĩ, we warĩkia kwaria ũranyita thimũ tũkĩaria, koguo Nĩ- nĩ ndĩraigua ũrĩa nĩ tũroiga. wethikĩrĩirie. We tũkĩaria tũragũthikĩrĩria tũkũrorete maitho because you want to get what you say. No we roya thimũ ũguo twarĩkia kwaria. Aca, wethikĩrĩirie, we tiga bunjo we. Kuga atĩrĩrĩ, ti bunjo, nĩ ũhoro wa ma. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wetirwo Njenga, korwo magavana no maikare thĩ magĩe na candid discussion, meherie siasa, meherie Uhuru wa Kenyatta, meherie andũ arĩa mena kũu, maikare thĩ moige atĩrĩrĩ, andũ aitũ, nĩ tũcangĩte kũraya ma, rĩu rekei tũikare thĩ twarie na Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga thĩinĩ, twĩhe ũhoro wa ma, tũrie atĩrĩrĩ, tũkaganagwo nakĩ? Nĩ atĩa tũngĩka tũtanakua? Nĩ atĩa tũngĩka njiaro na njiarwa cikarĩagĩra? No rĩu thaa ici tũraria, thaa ici ũiguaga no mathimũ, contractor. Nĩ ndaria na Zaki Kĩnuthia ĩ, akũrehere mbeca iria tũrarĩtie nawe ciakwa 10 cia. No That's what they are doing. Njenga, tũgĩthiĩ rĩ, He handũ tũkuongerera harora harĩa tũraiga rĩ. njĩra. He handũ harora Waihũra, njĩra haha. he handũ ndĩrenda twĩkĩre atĩrĩrĩ, aya matũraga maroraga igoti rĩa igũrũ, mbeca iria ĩkũmahe. In fact, twagĩrĩirwo gwĩka atĩrĩ, kaunti ciothe kũgĩe lobby in every county, mbeca ciothe cikĩrogotwo thoko mũndũ ũmwe, parking mũndũ ũngĩ, nĩgetha nginya mbeca ici matũraga maigaga ta milioni 800, was it exactly no makauntaga? Understatement. At It's an least understatement. KRA tells us this is the money, ĩno nĩ cio mbeca iria tũrarogotire kũrĩ andũ, ici nĩcio mbeca iria tũrenda kũgayana. Ici ciuma kaunti yao gwĩkĩrwo cikĩrogotwo Accountability. kamenyekana, nĩgetha cikamenyekana gatitherũ nĩ mbeca cigana. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ aihũra Thĩka yakombagĩra national government mbeca ciganĩtie, Thĩka ĩkaruta maũndũ marĩa mothe ĩkũrutaga, ĩkona ĩkoya kĩgĩna kĩu. Matigio ĩkaneana. Kaĩ mĩrogoto ya mbere na hĩndĩ ĩyo ndũkae gwĩciria andũ a saruni no andũ a saruni maraiga atĩa, nĩ metĩtio mbeca. Ah, Kĩnyuthi. Andũ a thoko, andũ a kĩ Kibikibi. parking, ũkĩpaki ũguo mũndũ ũigĩrĩire kĩnyamũ haha nĩ akwaheire kũgũrũ mbeca. Waihũra, ndũkae kwĩrwo citirogotagwo, no nĩ cikinyaga. Reke ndagĩka ĩmwe tu gũcoka. Hau nĩ harora. Coka ngũkũhe mũthĩgi nawe ũgĩtũhe merĩ matatũ atĩ KRA nĩ mokire na makiuga, tũnengerei account cianyu tũmũrogotagĩre mbeca ithuĩ, ĩ counties tũmũrogotagĩre mbeca ithuĩ. Thutha wa ũhoro wothe tũkamera igoti rĩrĩa mwarogota nĩrĩo rĩrĩ mweri ũyũ mwaka ũyũ, mũtũhe mandate ũyũ ithuĩ tũkorwo tũgĩka ũguo. County ikĩrũga mũno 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 mũno, makiuga gũtingĩtĩka katũikĩrie.